arauga ngai angimuhotithia one tigiti wa ndege nimeguthima mamuhosti kuria bururi-ini wa America nigetha athi athondekwo na ithuĩ tũtimwendete na nĩ tũraugire nĩ tũkũbanga nĩgetha tũmũnyitĩrĩre agĩthiĩ kũrĩa Amerika gũthondekwo agathiĩ e mũndũ ũngĩhota oro nake kwĩgũrĩra ndawa ĩtigwĩ koguo nĩ tũkũbanga mũthenya ũndũ abatiĩ gũthiĩ next month but one sorry nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ akinya kũrĩa Amerika athiĩ athondekwo na ngai witũ aromũrathima thank you ma'am nĩ tũkwendete mũno thank you count on my support You know, you are my man. Ugenda kumenya utuika DJ wanake oneo kuthomithia na atigirire ni wamenya ungikorwo mena igongo na ni ukwenda sound sound tendo era huthika guku sound jega ni ya mwanake uyu mukuri ni uyitu yana namba yaku ya thimu DJ says more thank you mono Mr. Wonderful namba yaku ya thimu ni 0707 938 956 jokere rege ugenda DJ services kana wende sounds jega kia theru Number by the minister 707-938-956. Thank you so much. Thank you so much. We remove Naka Newa graphics. One of our graphics, Nanyo Kiri Amen. Muini, Jason Mohonoki graphics na Leboita, more graphics. I get a mammy away and to a hidden James. Kwa inene, laki wajukele mwoni itirire. Graphics osio the muro na agi posti, siyo the siumete mwana wakua. Na bayako yadi mwoni, in case yo gie, daira tosio, 0721.